Arita njira ya kugacirithia githomo mathukuru-ini ma thekondarĩ ma kũinũka icigo-inĩ iria nyumagaru Mbeere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu. Mumbunge wa gĩcigo kĩa Mbeere ya Rũgongo Geoffrey Ruku nĩarugũrĩtie mubango wa imarisha elimu ũrĩa ũgũteithĩrĩria arutwo gũthoma hatarĩ mĩhĩnga. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ceki kũrĩa arũgamĩrĩria mathukuru, Ruku augĩte arutwo gĩcigo-inĩ kĩu marĩrĩhaga 1,300 o term. Lazima tukue na mpango wa kuhakikisha watoto wetu watakaa shuleni. Ndio maana tukafanya mahesabu, tukafanya mikakati, tukakaa chini na viongozi na principals. Nikaona ni vema na inawezekana kila mtoto awe analipa shule 1,300 kwa term moja. Ruku nĩakomithitie rũgamĩrĩri anene a mathukuru arĩa magondereire wĩra-inĩ wao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩthomo gũcoka thĩ mwena ũcio. Gũkũ akĩmarutĩra mũkana wa gũtacũkĩrio makinya ma gũthamio gĩcigo-inĩ kĩa Mbeere ya Rũgongo. Athiĩte na mbere na kuga thirikari nĩĩrutĩire gũtigĩrĩra arutwo nĩmathoma hatarĩ mĩhĩnga kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGDCF, akiuga nĩ kĩeha kĩnene kuona arutwo makĩgĩa grade ya E. Ati tunalipa fees ambayo ni mingi sana ili uweze kulipa fee 1,300 kwa term, ili ambayo sisi tumetumia kama CDF ni pesa ngapi? Sio mingi. Alafu sasa after kuweka hiyo pesa yote kwa shule tunapata E, tunapata D-. Juu kuna mwalimu ambaye hataki kufanya kazi yake. Hiyo tunakataa. Na mimi I'm serious. I'm going to act to ensure any teacher who is not cooperating properly to ensure our education academic performance as improved, he will not work in Mbeere. Mubango wa imarisha elimu wĩrĩgĩrĩirwo gũteithĩrĩria arutwo makĩria ma 3,000. Rĩrĩ mubango wa kũhe ciana iria nini nginyagia kĩrathi kĩa grade 3 ũcũrũ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria. Nacio thukuru cia gũkomwo Ruku augĩte onacio nĩgũkorwo ikĩamũkĩra kĩgĩna kĩu kĩa basarĩ. Mohoro-inĩ ma Kĩheo TV, Agatha Wairimu.